Makĩria ma mĩciĩ 2,000 mwena wa Ruiru nĩmekũgunĩka na mũbango mwerũ wa gwaka mĩberethi ya gũte gĩko gĩa kĩoro na maĩ ma gĩko kuma manyũmba-inĩ mao ĩrĩa ĩkũhũthĩra ciringi birioni 2.9. Taũni ya Ruiru ĩrĩa ĩna makĩria ma andũ 100,000 no ĩkagomerwo nĩ wagi wa njĩra cia gũte gĩko gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩrigagĩrĩria rũĩ-inĩ rwa Ruiru na noruo kĩhumo kĩnene kĩa maĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Hĩndĩ ya gũthundũra tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra bengi nene ya thĩ yothe, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩigĩte keheri ciringi mirioni 80 kũgacĩrithia mũbango ũyũ. Tutaweka pahali 2,000 na sisi tunatarajia nyinyi ambayo mko hapo, wewe utakuwa ukitoka kwa nyumba yako unaingiza kwa main ile ambayo sisi tutakuwa tumeshaweka. Waititu nĩongereire atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtheru wa rũĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra rũĩ rũtinathũkangio. Tuko na connection tutaweka hapa connection 2,000. So wakati wa mvua tunapatanga shida juu hiyo maji inakuja ina flood huko, umbu ndio hiyo inazaliania hapo. Kimani Maina ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ya Nairobi Metropolitan Services kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ augĩte atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa ĩtatũ mwaka ũkĩte mĩciĩ makĩria ma 3,500 nĩyo ĩgũkorwo ĩnyitithanĩtio na mũberethi ũyũ. In total we will target to have 8,000 connections by the time this project comes to substantial close in June, July next year. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.